Kiama kimwe kia uheani wa mataro megimaine na thina wa kimeciria gitari gia thirikari kaunti-ini ya Nakuru kiugite kumariria maabitha ugima wa mwiri mambiririe gutangikira arwaru a COVID-19 ni makoretwo magithutukanio ni muingi ni undu wa gukorwo magitangikira arwaru a COVID-19. Watu ambao wamefanya kwa hii ward ya isolation tumeona kwamba wanaripoti cases za elevated stress kazini na pia nyumbani. Wakenya ambao wanaishi karibu nao ama wanaishi pamoja na wao wanawabagua wafanyikazi wenyewe na familia zao to the level kwamba wao wenyewe wanaona kwamba hili janga la corona ni kama wameachiwa walibebe kwa mabega yao peke yao. So ndio tuliona kwamba ni vizuri tu support, to encourage na tuwapatie the psychological interventions ambazo wanahitaji. Kurigana na mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ iregi mwenji, ũthuthuria ũrĩa tafanĩtio thĩ yothe nĩ wonanĩtie kumarĩria kĩng'ũki gĩkĩ gĩatuthũkire moritũ ma kĩmũtũrĩre marĩa maumanĩte na kĩng'ũki gĩkĩ nĩ macũngĩrĩirie andũ aingĩ kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kĩmeciria. La muhimu ni kwamba tujue kwamba anxiety na worry ambayo ilianza wakati corona ilianza ni jambo la kawaida. Lakini wakati unaona kwamba imefika mahali kwamba symptoms ambazo unasikia zimeongezeka zaidi, hivi kwamba pengine upati usingizi vizuri, ama umeshindwa kula, ama una moods ambazo ziko chini, naomba usiweze kukaa nyumbani na hii shida, kwa sababu kwa watu wengine ambao hawatabahatika wataenda to the point of developing depression. Akiaria hĩndĩ ya kuhe maabitha ya mataro rũriĩ-inĩ rwa Nyamũ rwa Nakuru, Mwenjeni orĩtie andĩkani a mawĩra matiga gũbuta andũ mawĩra matambĩte kũmahe mataro ma gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, kuona andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ thutha wa kũrwo nĩ mawĩra. Unaona kwamba itabidi utawaachisha kazi wafanyikazi wako, jaribu sana kwanza uengage wana saikolojia, na sisi tuko na wengi hapa na tunaweza kuprovide nao ili waweze kutoa ushauri nasaha kwa wafanyikazi wako kabla hawajapata ile news kwamba they will be laid off. Amwe a maabitha yani maratarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera marĩa nĩ hamwe na gũikara haraihu na andũ ao itanya-inĩ rĩa kũmagitĩra angĩkorwo nĩ marwarĩte mũrimũ ũcio. The routine things that we normally do every other day that we used to do, we don't do them anymore, because you don't greet your family, you don't greet your children, you go and take a bath in the evening, and then to avoid any suspicion of anything from infections from COVID, you avoid meeting your family. For those who are thinking that they can stigmatize the health workers or the affected or the infected, I think that is not the right direction to go, because we are all fighting this so that we can be able to overcome. Thikũ nini hĩtũku ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yanĩrĩirie atĩ nĩ mambĩrĩirie mĩtaratara ya kũgitĩra maabitha ũgima wa mwĩrĩ hamwe na mũingĩ kumana na thĩna wa kĩmeciria rĩrĩ mũtũrĩre ũritũhĩire mũingĩ kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.